Muciĩ wa Redeemer Children Home nĩ muciĩ wĩ ngumo gĩcigo-inĩ gĩa Kitengela thutha wa gũkorwo ũkĩhonokia ciana iria iciaragwo na gũteo mĩkĩra-inĩ ya barabara kaunti-inĩ ya Kajiado. Johnson Kinyu ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ a wendi mwega arĩa maceragĩra muciĩ ũyũ nĩ aroririe Kenya gũceragĩra ciana ici na kũmahe ũteithio kuona magũmagĩrwo nĩ moritũ manene. Tunahitaji kutokea na tuweze kushirikiana na watu kama hawa kwa sababu kwa hakika wako na mahitaji mingi sana. Kama hao tumeongea nao hapa, unasikia watoto kama huyu nimeshika hapa alirokotwa kwa choo. Kuringana na Agnes Mugane ũrĩa nĩ mũtabarĩri mũnene wa muciĩ ũyũ, augĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ manene ma kwaga irio cia kũigana na indo ciothe rĩrĩa mararũmbũiya ciana ici. And we have many children, over 10 children, they are in high school. We have children in colleges, in university. And at the moment, since 2013, we don't have donors. We depend on well-wishers. Kana karĩa kanini mũno mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ka ũkũrũ wa mĩeri 2 na wiki 2 na kahonokirio gatetwo kĩara-inĩ kĩmwe gĩcigo-inĩ gĩa Kitengela. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.